Thank you, Mono. Your Excellency, the People's Deputy President of the Republic of Kenya. Na ajubeitu, nidirona Senator Medhu, nidirona Senator Wagukogwitu, nidirona ajubeitu, wakiri mureu, na asiage. Na kanivayo the gaini mwega, hedesi yo the, thegi umono, umo the People's Deputy President, idhwe tutire na maudu maige makuga, umo the nemudhenya waku. No ne dahoto nevedo, wadu waguku. Na dahoto nevedo, wadu waleo the makumaga dhuza. Na gyari on behalf, ya County Assembly ya Muranga. Nemuro nile ira, turari na umuwitu, wahuru kire, na nituragi dhire, na turamu huru kia. No hema udo, maragi dhire, maragi abiriria kukia rio, ateaga, mutumia, dagiri uoneko urahide ya mageza. No ni goda kuga atiriri. Idhwe, safe, for wirorea munyoro araruta. Na niorea protected na act ya parliament. Idhwe totionete dhirikari nene. Mea kaere na anudhu. Mezuru. Kanatiguo. Na deda kuoguo na jugi ya tiriri. No gatoge kuete. Mea kaere no ere na anudhu. Ere wa tuete na ire re. No gatoge kuwa. Deda kuwa idhwe totikuwa hakanirira. Mudanya wa umudhe kuku kagare. Dhirikari ni tomionete. Na nituonete. You have been vindicted. Maudu maria mothe ura tuwaragiriria. Nitumonete. Taleu last time. On Friday. Turare na shashi. Means testing. Huko wito kagari. Na turana uwarosyo ni skilled. Against our people. Todo. Niwe ra determine. Kere ya mudu ekuriha. Tua turaga tuwira go. Ate o mudu waliriha kashirigi magana matatu. Tigu wakuri. Negoda kugo guo. Uroko wakato waro kido getago means testing. Means testing yuko abiru ya kuri ya teriri. Wina ngobe shigana. Weri, todudurake menyane ya teora yigari. Waki wade na ngobe yigiri. Ukasho koko liyo nyobayaku uli. Nisemi permanent kaa ne permanent. Uko yiga nyobayaku wa ne permanent. Ukasho koko waki yuga muda waku ne yika shigana. Ukake iruo, waki yuga nevina yika ilano. Ukisho kakuro la biru ya kumwisho wa mweli. Neke guwire. Oreire haka maga na kenda. Na tuwa igatire NHIF. Nyamu turari haka wega maga na matano. Leo dire dako we Syria. We mwishimiwa yito mwenye rotondo ni wewe buge. Idhwe tuwe dhirikari agari wane kwa wikama udo na equity. Na tutigete kira adoito matuweke discriminated upon. Ate ona bad isio turaigu wadwa Mount Kenya. Me bad 5 na bad 4. Na wadu wa Rift Valley magakorome bad 1 na 2. Nenda kuga atia gutire tribalist turona ta thirikari ire iho thaici. Na ni turakaritie ni undu wa gwika maundu maria matagireire. Juzi nenda gukuhe ithuwe turaturaga tuiguwa na ku uhoro wa abduction. Ni rakinyite guko gwita na munyoro ni wekire wega muno ni undu wa kunyitanira na ithuwe gwetha mwanake. Mwanake ucio mahitia maria ndari mahitia agiritie thirikari ndari project agiritie thirikari guka guka guku witu kana tiguo no tondu ati ni arandika ena atio ya kwandika na kuonania mwena ore associated na nitu ithwe ni turi freedom ya association agatuika victimized aka abducto na agathie na kuria kungi village ine no itu ugu turenda kuga na kayukanene na nituria thirikari ithwe tuetereire ligabe wa Gachagua ya koiga watu ila tuthie left sisi tunaenda left na masio manini ligukite na fero MCS na niwega ona udimahe kamweke kanini tugana na kamweke na nigetha makihote utu okugeithania na kugeithania na tuna ona MCA wa Kirinyaga ndiramenya guku mutigiuke ndagike mwama mukigeithania ndo itu. Thank you, Mono. Tukwa bililia na asante sana. Tungatiri, Rigiji, na tongori ya monde. Andu mamuranga mumega. Mumega ringi.
Nimwende teri gathu agacagua. Nimuraririkana kuna bingo turaruga mitikindiki kwa apishwa. Nimwene ni ndathiete gotine ngapo kutonda. Na letwa njitagwa mathenge. Na wakiri wako bingo etagwa gaceri gaitu. Na ninde ruga oyori gathu agacagua ne people's president. Toni thu twa muthu deputy president. Toni thu twa muthuri re kana atia. No yonge agweto kindiki usturuga ni deputy president wa mbete esawa mena Ruto. Na tondo twiguko na ndirigo kwa mbete na bathutha ni nyuma mutumite aka munyeri ginji. Na kitembete ndaga tukoraba kani mwa mubianire na gukunyire. No turamwira muthenya ono guki. Na tukuruga mana ndigathe wa gacagua na ore ugatwira ona krombiri gendia ciana bani aina. Na murathi ogumukorera kirenyaga kirenyaga tutimwenda kindiki tumwena wa ndigathe wa gacagua kana te kyogumukino na munyu mukengirage kirenyaga bau athai tutwene tirigathe wa gacagua na nitweterere muthenyo kinye na kiama giaku tugakorwa bau na tutiruma kuga santi Mungu abariki mwana wa kigongona munini wa president uri atwethure na ngoremo atongoria othe na ashirika na itonga citu cia kigumo na muranga murega murega ringi ni dimwitaga itonga ciakwa na itonga citu tondu inyue tigani nyu tutigira handu hariko wabere nyambe ndimucokirie ngatho ni guthura MP munyoro na guthura jambero igwitwo mutho wa mira tukonake kuria muranga ni igwitu ni kuria rwathia kangima nie gitumi gakwa gauka guku umuthi ni kuigua muthuri nyendete muno muthuri ndethurire muthuri ndehoire kura na tigani we nie kura ni ndingehoire Ruto kura nie tigani rigathe wa gacagua nie ndingere kwa UDA no tondu ni arakiumire gutindoku kweri tigwa gitindoku nie ndirauga munene wibange kiama kiroko kana onakorwo ni kia ng'ombe turatonya kiu auga ni giathwariga ni kiriku guthiri uri gitutigitie tondu riu reke ndimwire andu a ngai mungirora thirikari iyo thaa iciria iku thaa ici appointment iria iramikwo mugikuyu aronekana bahati na uria wekirwo ona andu mui na hindi ciothe ithuĩ tũĩ ta rĩu tũĩ mũndũ ũrĩa ũĩ thirikari nĩ ũrĩa onakorwo kũndũ kũu thĩinĩ rĩtiguo ta rĩu thaa ici rĩgathĩ wa gacagua ti mũgeni na thirikari rĩmwe ndonaga akĩaria ngahũka arĩigua kaĩ mũthuri ũyũ ararangia atĩa no ngĩũka kũmenya ũma ũrĩa mũthuri ũcio araria niĩ ndĩramakire mũno tondũ arũgama amba kuga ũhoro wa kĩ wa kĩrĩma na no kĩrĩma thaa ici ndoĩ tũthiĩ tũrotĩtwo kũguo andũ a kangari na andũ a kĩgumo nyithĩrai munyoro ĩyo nĩ njamba yanyu ũcio nĩ hinya warĩ gathĩ gũkũ mwambĩrĩrie haha mũcoke mũnyithĩre njamba ĩno ĩngĩ hinya warĩ gathĩ rĩngĩ mũcoke mũcoke ho rĩngĩ muge njunyũtũ nĩwe seneta wa Mũrang'a gĩtiguo mwanyithĩrĩra andũ acio atatũ rĩgathĩ wa gacagua nĩ safe no angĩkorwo ndarĩ na njamba gũkũ kangari na kĩgumo rĩ arĩ na njamba kweri so kwoguo rĩgathĩ wa gacagua wĩyũmie na ũgĩe thayũ wĩ witũ no arũgamire na ithuĩ niĩ nĩ wokire gwakwa hĩndĩ ndũ arĩ kuo gwĩka mathiko ma mũthuri twataga karũirũ ngĩmũhoya kaũndũ na akĩndeithia akĩndigĩra mbeca na ngĩgĩra gwake rĩu kwoguo niĩ ona ngĩkĩnjĩra ũhoro wa ngindingirĩ wanjĩra nume agĩtonga kwangĩ na kĩndagĩrĩte kuo mũthuri ũyũ nĩ mũrata witũ gĩtiguo so kwoguo nĩ tũmũnyithĩrĩrei na rĩgathĩ wa gacagua ndũkenderio ũguo ona cumbarũ thiĩ na mbere na kũrĩa ũrathiĩ we cumbarũ ke cumbarũ ĩkũbuate wakinya ngĩti nĩ tonya ngai wa amũrathima na mwĩke wega na rĩgathĩ nĩ witũ na mũnyithĩrĩre mũthuri ĩtagwo ngavana irũngũ wa kang'ata tondũ ũcio wake nĩ gũtũheaga thayũ wa ngoro ngai wa amũrathima na mwĩke wega kĩgongona the people's deputy president aicimo arĩa othe mokĩte acirika kangarĩ ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe njĩkana guoko ũguo okorwo ndũĩ na gĩthitũ ndona inyuothe mũrĩ andũ the truthful man your excellency amarĩtwo njĩtagwo mwaki kĩbeti nĩ niĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩĩtaga rĩgathĩ gacagua Mũrang'a chapter gĩkundi kĩrĩa kĩagagĩtio nĩ cumbarũ itarĩ namba na beti wa maina ndarũgama haha tondũ ndĩrarĩ gũkũ NSD kũheana mĩtĩ ya hash ngĩharagĩrĩria aikari ati mwene kĩrĩma nĩ aro koguo ũguo tũrekire nĩ tuona nĩ tũreka wega your excellency ndarũgama haha tondũ ndanageria kũrũgama ngathiĩ mwena ũrĩa wanjikwo atarĩ ngaga gĩtĩ na nĩ ndongoragia youth ya Mũrang'a county ingĩmera tũthiĩ ũũ nĩho mabuataga na kwa mweri ũmwe tũtikarĩte na thayũ last month gĩkundi gĩakwa kĩnyitĩtwo andũ atatũ
Geso anyitirwa ho tuko niye direto Tuesday na darije na Major Don kina na kidaithia ona thaisi thimo ciakwa cie Nairobi na ni ganethete twarege Tuesday todoya to nekire ebu kuratuika twakwiri andu na bali makaugeria president oria komwe ni maheni gutire tugiruta andu Muranga no thina ni ati turonwo nawe tukaugeririo munenya waira kuria kiharu tiga jonyo to uretekiririo arie tondu andu akirima ni moi mundu uraria wega wake ithu turenda gukwira ithu ra no wabere wehere Muranga tondu gasira kario tuonetie tutikwehera na miaka itatu ndukero ni mundu ni gugucenjia na turauga abuge orona haha tuogerere miri wa maua aya niyo mena wajiko noguo niguo kuri na ndukero ni mundu kwina ndu ngi na gikundi gike gitu gitire rungu rwa muteti ona omwe gutikage mundu goka gukuheria twirungu ithu twirungu rwa rigathe wa Gachagua na abuge ari othe mara support rigathe wa Gachagua na tondu ni guikara ndiraikara thi ni kwenda kwariria andu metagwo tukonia kuda ngutume komerera ihinda rianyu ni ithiru kirima rigathe wa Gachagua auga tukurugama na kiama kiu kierwo kia ngombe tugacitinia mikamo ngai wa moyo wa mwende na kirima ni kiega thengio kefeti ngai ni mwega ngai ni mwega mwathani agocho atungatĩri aitũ mheshimiwa mũgathe rigiji senator twendete njũnyũtũ mp aitũ tũtongoretio nĩ witũ mũnyoro ndĩrona mũrĩu haha na ngona senator wĩna nderu tũmwendete mũno nĩ tũmũmenyete mp wa gwitũ gathurwo kũra Nairobi marĩtwa makwa no ukorwo tutire twacemania tondu ndiathurĩtwo na kĩama gĩaku njĩtagwo MCA Karo na ndĩ neighbor wa mheshimiwa Mĩrara ndathurĩtwo na kĩama kĩa mũndavadi kĩa ANC no nĩ ngwenda gũkwĩra ngũcokerie ngatho mbere ya kĩgongona na atungatĩri aitũ ega maratũnyita mbaru atĩ he hĩndĩ wokire mũgithi mwĩna Ruto ũcio wĩtagwo Ruto mwagerera gwitũ ũcio tũtara tutoya korawo ahoyaga ngai uriku tondu ni tutukanirwo riu ni wokire gwitu tondu andu ani majuwe ni ndatungataga ofisi ya mheshimiwa jamuri kugu ndatungataga kigumo yothe ino tha ni time yako ya gatatu guthurwo kana tiguo na ndukamake atumia ni tukwendete wamenwo ni umwe ti ucio atumia twiho ndi maito wanyu niguo na tutigucambithio ni mundu ithu turi atumia arugamu na turereirwo kanitha na tutikwenda mundu wa kworota thuri na kwaria mĩorio mĩũru tondu guo tiguo turutitwo mheshimiwa rigithi ndagucokeria ngatho tondu wanjirire andu maregire wikire ngobia uria wathuragwo na kiama kia warugamite na kiama kianyu makiuga marenda Karo wanjirire haibe ngari yaku ndungiririkana nigetha munjikire ngobia ari inyue na ndekirirwo ya UDA no ni ngwendete muno na ni uratumite ona pressure ya kuheanete kuhaisa tondu ndirariaga hindi uragaga igio kana tibu andu aitu inyuothe ni murakarite na muronire muthenya wa ira senator handu turari ndirakwirita ni ngwoya kamero kau ni ithu turatokirire na ni uronire uguo ni muronire kirima gikirega mutha ni aragiririo kwaria turari handu nake mutungatiri arakiuga titheru kwimura na karibu ho go tikita ni koga ko ino muthenya wa umuthi turenda gukwira atiriri watwirire riria pressure ya cia haisa tukaina karibu na ni turakaigirire ndututirekire uguo senator MCAs ya Muranga na message iria ndina cio ha cia MCAs maranjira ngugeithie ngwire ni makwendete na ni marakena muno na ni tukwendete na ndukanamenwo wimene andu aya ni makwendete kirima kinawe na tutigugutiganiria no cio urenda gugutiganiria ucio ti witu ucio tutimuwe tugutwarana nawe twi nawe no tugeithirie madam na uke gwakwa kigumo ward na uke hindi ciothe wi karibu muno ngai akurathime na inyu mutikagie guoya na ndimwendete ni urume wanyu senator witu uria gukworota uria kumworota ni jwe ni murarorwo muno mutikae gwitigira murugame simameni imara simameni na yeye o ni mwana witu na tutingimumena na no nginya murugame na msimamo na nigetha ngai ni ekumurathima na wira ni mukurutirwo tondu uguo niguo kwagirire mheshimiwa murata wakwa ni uka tuthuritwo kiama kimwe nake karibu sana thank you muno.
Gaine mwega na ende ciothe Deputy President ni digatiga gwetwa guo tondu niguo tuwi kana inyo ni muthurete githurano kenge mugathura Deputy President yogi ni murathura githurano hamare tojita go mama kangata nyumete korea wodi ya wago korea kiharu gioko guo nie gweretwa joke korea kiharu korea turari kirogo na kuu senator witu ni uraririe wega na ni urekire wega urauga wega muno farafara cirero ate atenethondeke no diregiaga na doro ira rosine tugithi kuhurukia mark na ira kirogo kurari uhoro munene ndoka gugucokeria ngatho tondu ni uratumanite daka ya to ni ndirakaire mwena wodia wango senator witu ni okire na kirehe besa ciaku cia mucumari de daigua goka ginya goko kangari nguirire na maitho asante sana na ndo wago ni marastampire ira andu are marathiururuka makiroraga mugithia mitandao ine wago turaugire tutirenda condolences tigothomo cia mwes atene Ruto tutigothomerwo atene cia Kidiki tutigothomerwo tukwenda koro ni arigathania ni kirathomire kana ni atia ira ndirari mundu makumuno tondu diaririe gwakwa tondu ndira ndirakire na kieha no riri umuthi ndimukenu mak ni arahurukire na mwaka uturothi na mbere no kwenda gukwira uke kuria wangu na ni njui senator witu ni agukurehe uke gwitu wangu ni ground ni ragwitia kibeti ni oi ground ni ragwitia uke kuria tutinde nawe umahe uhoro ucio tondu turia maku tondu mutumia aku Dorcas ni okaga na gatwira njohiti njega na ndu makiambiriria mu mikakati iyo na tugithimo na tugithi kunyina njohi iyo o riri twathi kurikia ri njohi iracoka ndionie njohi iretwo taifa nie ndiri ndamiona ndimiui koguo ni turagwitia muno ground tuthikiriirie fi uria watwirire tumithikiriirie wega ira kuria heshimiwa mararuga mama makero ikarathi tukaina karwebo ungiakaruga maikarathi tukaina kangi ni watwirire wega ngai wa mwe agurathime agweke wega na ni tukuona na thutha wa hema asante sana thank you andu akangari ngwiciria ni muona haria turi kana tiguo ithue no tutumire message tuge ithue tukunyitanira na kirima na kirima ni kuga rigiji uria gatwira ithue hau ni ho turorete ithe tiguo wega thank you muno asante sana